Hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 16 magĩthomithia mũingĩ bata wa gũikarania na thayũ mĩciĩ-inĩ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno kĩharo-inĩ gĩa Kamĩigua mwena wa Kutus, Minista wa Gender Millicent NGARI, o harĩ atumia atatũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, augĩte mũtumia ũmwe nĩakoragwo akinyamario. Reke njuge mbara ici thĩinĩ wa Kirinyaga no irathiĩ na mbere, na twarora statistics no irongerereka, na tukauga one in 3 women ni affected ni mbara ici cia kĩmũciĩ. Nyawĩra Ngari augĩte ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ nĩ matacũkĩtie makinya ma kũhukia ciĩko ici ta gũthomithia maabitha arĩa megũthiĩ matũra-inĩ gũthomithia aikari bata wa kũnina mbara mĩciĩ-inĩ. Na to atumia tu makoretwo makinyamario, amu nginya arũme nĩ makoretwo magĩtũngio mbara mĩciĩ-inĩ. O atumia ona athuri no mara-affectwo, ni marahũrwo, ni marekwo maũndũ moru, na tukauga that is why we are saying we should unite both women and men nigetha tuge no to gender based violence. Ceceni-inĩ cia borithi hamwe na mathibitarĩ mothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na kũndũ kwa mũingĩ kũhũra riboti cia mbara iria ciumanaga na mĩciĩ, rĩu mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũikara na thayũ. There's an ongoing construction of a GVRC in Kerugoya Hospital. This facility will help us to handle more GBV cases. There will be a toll-free number that will be given to the public to call whenever you witness or experience GBV case. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩ kũrehe hamwe andũ othe na kũgirĩrĩria ngucanio cia mbara cia kĩmũciĩ, rĩu atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩnyitĩrĩrwo kũgerera tabarĩra itiganĩte cia ũrĩmi kũgerera tabarĩra ya Wezesha Kirinyaga. Akambĩrĩria projects ikaretwo kũrĩa tũrĩ, atumia makabeo mbũri, arĩa angĩ makabeo ngũkũ, arĩa angĩ makabeo ng'ombe, arĩa angĩ makabeo ndũĩ, thamaki marĩithie. Atĩ mũtumia ũcio egũkorwo busy kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.